wena riboti ya senators aria mekite wega, MPs aria maroneka ne maruteire muingi wa gicigo kiao wira na neige ne makihanitwo uria mathiete uria marutite wira na aria amwe maragwetwo haha hena Ndindi Nyoro ni akoretwo akigwetwo for a long time kurikana nginya MPs keheri magiungana magathie ati kiharu ati benchmarking na ego ni ndoigire kwaja ungeigwa mobunge waku arathie kurora wira uria rutagwo kwa mobunge ungi mumenye mwathurire mundu bure kabisa na no wega gwithoma guthoma ti uru no ririkane ti ati he mbeca ithida heagwo mbeca utocio auma kuona gwake iyo ni admission ni gutiri undu arahota amwe ni njiguite magikobia mibango ya Ndindi Nyoro ikagwa he amwe marakobetie mibango ya githomo iraharagana ndiraigua nginya ni marehire mbia icio ndaigua no ndiraigua nginya ciana nĩ ingatĩtwo koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia Ndindi Nyoro nĩ mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra wega Gathoni wa Mũcomba nĩaragwetwo ta MP ũmwe wa arĩa marutĩte wĩra na andũ a gĩcigo gĩa Gĩthongori magakena ndona andũ magĩkobia mariko make marĩa akire na nĩ agĩaka mariko macio ma ciana iheagwo ranji andũ nĩ marĩtia makoria nga kũrĩrĩagwo irio atĩa rĩu ndona mariko macio makobetio nginya kaunti imwe nginya ona ndako Nairobi twarie kora makobetio nginya huko Nairobi yagokwetwo dishi mtaani eto DC na county ya wa Musomba no wabiri wa kamariko macio maciana iriage kiriko kimwe karugira macukuru akamaigana na incidentally ucio wa COVID governor wa Nairobi ni umwe wa governor aria marerwo gutiri undu mahotete gwika haya tukio uko wa Musomba ni arakigwetwo yes ando githukuri marega marutirwo wira hena Babu Owino ni aragwetwo Peter Sarasia ni aragwetwo aciothe among senators aria marero ne marutite wira wega hena Okia Omtata hena Joe Nyoto hena Kamau Murago hena John Medho Richard Onyonka hena Okwambua no akoria kitu na agi of course research here cio the nere haga dereti hiyo kore ndo maigaga hindi research ya kurihwo agaki ni sawa no andu no moige uguo othondegete hindi ya magavana he gavana ungiona ero ati ni arutite wira ona we uge aca kararie tondu maundu ma maitho ti maundu ma ruthiomi uge ihi aca ndirona no he maundu mamwe ona tuteritwo ni research tadu uguo twagweta horo wa Ndindi ona research togite andu ni mareciragiriria na andu ni andu ni agwake neo makoretwo makiuga Githunguri andu ni makoretwo makiuga koguo maundu mamwe ona magikoragwo ati ne andu ni maigaga ati anga ni guthiete kuri andu maundu maroraga makamenya no toreke nyambe gwete kaundu kamwe ga bata muno kuri andu makoretwo magitwira ithui ni undu wa maundu ma maendeleo tutikwira thirikari kuri irahitia ona magatwira ihi inyu andu agicigo kia Mount Kenya maendeleo ni mekura mwera thirikari kuria kwina mahitia ati ona thirikari maundu maria mena mahitia ona maundu mateguthie wega hura irohe na mugengemi ndio thirikari yakimenya hindi tutaiganeire angikorwo nginya kuria gutari kwega turero tuhure ruhi ati nigetha maendeleo matikore uririkane bururi uyu waimira maandamano nigetha wonanie mathuguta maku ukanyitwo migwate kana hihi maundu mangi magekeka wakega kuhura ruhi riu ningi wakiuga atiriri ni ndigukehura ruhi tondu ndigwa maundu magithie wega ndigukehura maendeleo ni mekura no hari MPs acio makoretwo magitwira ati tutige kwaria nigetha maendeleo moke gutiri no muragwetwo gutiri wi haha yagitwikira giturutire wega agitwike atiriri ni akirutite wira wega ni akihuraga ruhi gwake ni kuna gutiri uragwetwo koguo ni ndirego makihura ruhi rwa ndu na mundu ta Sarasi uraruta thirikari mahitia ri actually kejoke hau yagwetwo wa mbere MP we utwiraga ati ona hindi ya maundu matarathie wega ati tukire nigetha tureherwo maendeleo gutiri mundu anakwira ukarumane aca we wira gogetie tutikwira urumane thie ka message tumera mathi makarumane aca tukwira kaundu very simple represent us dio turugamirire tukwira kaundu kahuthu ira thirikari ira president sadira ruta wira tiga kwirorera andu agwa ku gicagi aria maguthurire
athini na matakiona mbeca cia insurance tawe tondu ni njui we ukina insurance ici cia commercial aria mehocetie hari SHA nigetha makorwo makiamukira urigiti tukwiraga angikorwo ndiraruta wira thie wire thirikari ndiraruta wira nie ndiwe no wamwirire kuga SHA ndiraruta wira ni irumi kana kuga SHA ndiraruta wira ni uru riu nigetha mutwire ate tuhure ruhi tuge SHA ndiraruta wira ati na tuiga ate SHA ndiraruta wira maendeleo matiguka kai kaundu gaka gaka itu hako tukwiraga uthie wire thirikari model na ya githomo yarehirwo ndiraruta wira umenye no korwo yo wathomire na help he muciari utangiona mbeca endetie ng'ombe akendia kiria giothe angihota kuona mwana wake athome university no riu ni undu wa model eno arero ni mutongu muno mwana wake ndekurihirwo na ndekugamwo ni thirikari na icio uguo ndiraigua kiriro kia arutwo a university aingi matiri kinya mahota gucoka thukuru tondu wa maundu maya magithagathagwo ma model ya githomo ire roka ikathutukania andu ino ni model ndaiguire andu maigati njega ni guthondekwo kamiti gwithondekwo kamiti ya andu 129 can you imagine gwithondekwo kamiti ya andu 129 na andu ya 129 ni mathondeketwo ati moke marore wira wa oririkane model na ya githomo yarehetwo ni kamiti ya mundu retagwo Professor Munavu kamiti yo ikirehe model weno riu ningi kwa thondeketwo kamiti ya kurora wira wa kamiti iri ingi kamiti yo ya kurora wira wa kamiti iri ingi irahitania ningi twiga ati anga tugucoka mutaratara wa tena wa heani wa mbeca uria wari kuo ogite na rungu rwa help riu ningi ona kwiritwo uguo ndiraigua mateta na makaya andu mamwe matiri maramukira ona matiri marona uteithio MP tutirakoroka ruma na ithui nigetha uge ni tukwaga maendeleo turakwira wire president turakwira wire thirikari ati kuria mashinani andu ni maririre muno matirahota guthomithia ciana cia githomo kia university o uguo tu ugatwira ati tukire ona ciana itia guthoma ati tondu twaria maendeleo ni mekura na riu twarora list ya andu aria marutite wira wega nduriho na ni waratwira tukire ona ko mundu rahonirio ni Jesu ni akirire ri angiatwirwo hole akihoneire ko no ne akinye na andu akiuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha uguo niguo andu maria maguthurire marakwira uge ati njiguira tha murigo wa magoti ni urituhire muno uguo niguo twakwirite uge hindi ya finance bill twakwira gothie uge andu akuria gwakwa gicagi no guo niguo gathoni wa mucombekire andu akuria gwakwa gicagi ni marakaya makoiga tuiguire itha murigo yo ni urituhire ugatwira hihi twiga uguo tutikuona maendeleo kiuria nikio turakuria kihu wiha listini na ndukiriho andu amakirutite wira tondu twagikirire ri wiha ugo na riko ora turagikuona i uria urero githondekete bara cia dhahabu ni gukihura ruhi gutiri handu ri no ratwira tukire hindi twenda kwaria wena ngorikia kuga atiriri aria metagwo sycophants wa mbere matingiteithia ndora mama twarire bunge na matiteithagia thirikari na kegwira sycophants magaga guteithia thirikari niki tondu hindi ria andu marakaya makiuga ati kwega mathia kwira thirikari ni kwega thirikari gathie na mbere na kurano na andu mundu uroka gukwira uma ati ndoka gukurehera ndeto ya mashinani no guo niguo kuhana akaheana ndeto ya mundu ucio no uteithio muno hari thirikari aya marerwo ati ni mekite wira wega agathani wa mucomba makinyire makiuga matigo ikiria finance bill kura uyu Sarasi anarugamira rera president maitho-ini ati nyamu ici mureta SHA janta wira atifanyi yes akira president andu aria maguthiurukirie atari aria maratuonea na ataku makuhenagia peupe vaici uguo niwe among the best aya marutite wira ndi nyoro na ndathire bunge Gachagua akiingatwo ona ndathire kugua maundu ma finance bill hari kuo ucio bas hau gathoni wa mucomba ucio uragwetwo ni umwe ore akararitie thirikari o through basi gwikararia thirikari mune anduruta wira ndakora cio nio mena uteithio mundu kwiraga ma ona editu reke guture ucio niwe murata reke guture kwiragwo atiriri kaboguraria ngoro yakwa na uma handu meke maguta na maheni na ko thirikari netete witikiriku wayo maitho-ini make we sycophant no utumite ite tondu korwo ni wiraga president oro wa manana wira thirikari oro wa no ko thirikari ni ngimenyaga maundu ti mega igathondeka ni kioro na ground thirikari yathie yaugiririe kanyita nake tondu na guku mbererero wisawa igathie kuo ira thirikari okandikwa mukirwo haya ke